Infertility kana thina wa wagi wa ciana ni thina umwe andu aingi mararwa thina uyu makirite no muthenya wa umuthi reke tumureke horo wigi wagi wa ciana kuri athuri atoko tukinyitanira na ndagitari Peter Derito thini wa thibitarĩ wa Zukun Times uria ukwa agitikira gutuhingurira murango na tumenyithie thina uyu urumana nako na niki hihi kiracungiriria thina uyu na mundu angihona atia. Muno ndagitari Peter ngindo mahinda maku hindi thangi gukwihoya ukoro kigweta maritwa maku na tejo na thibitarĩ ukoro kigutira wira. Okay, amaritwa njitagwo Peter Derito wa Wagungu na ndukoro ngirutira wira Zukun Times Technologies tukidil na supplementation and check up. Wegi muno ndagitari muthenya umwe nigwe ko tukihutiria horo wigi infertility kana hoko ni horo wigi gwetha ciana na andu makaga ciana hitregi thina ucio urugamire havini wa bũrũri witũ wa Kenya. Okay, infertility ni koretwo ri a global kana worldwide thini wa thi gukorwo na mathina macio ma infertility muno ona Africa they are not affected sana like the likes of Asia. No, basically infertility no ikorwo iri miena iri no ikorwo iri infertility in men kana athuri no ikorwo iri infertility in women kana atumia na muno ingi aitu ni tubrimanaga ugakora uyu muthuri ni araingirira mutumia no reke njuge thina ucio no ukorwo iri muchuo no ukorwo iri mwena wa mutumia kana wa muthuri no umuthi ngwenda gatwariririo horo wa athuri atumia no makona maundu ta fibroids kana hormonal imbalance kana ukorwo ni arahuthira drugs kana ukorwo ni arahuthira dawa iria ciramu limit kana ukorwo hormones ciake estrogen na progesterone stira match kana akorwo na infection ni maundu maingi mangirehe infertility no gwenda umuthi to specialize in men infertility ni guko andu aingi maugaga ni guko ritasa kana guko rithata turahota guko giciarithia kana guko kigia mwana koguo iyo ni topic gwenda umuthi to discuss and I hope tuko twina a good topic na a good flow. Yes. Wegi muno makiria ndagitari ni kuhingura mweki ucio muno makiria andu moye atumia nio mena thina uyu. Yes. Hitiregi ni ngoroto uhingura page na gutira horo wigi nginya gihoro ya thuri na muthuri akumenya atie we ndangihota guciarithia kana gata kugia mwana. Exactly. Hediria muthuri akorwo na testosterone yake rithi kana hormone itago testosterone yake ikoragwo rithi ni ukoraga sperm quality yake ni ikoragwo iri a bit low. Ukakora sperm motility kana uria sperm the amount of sperm ira korwo giswim thini wa semen igakorwo iri a bit low kana ukakora the sperm count ni koragwo iri thi koguo ni maundu maingi muno mangirehe considering lifestyle kwaga gwikaga mazoezi koguo testosterone igakorwo iri thi depression stress ni another factor lead to infertility kana sperm quality guikuruka lifestyle kindu kiria mundu arahuthira ta andu kuri andu maranyua bangi kuri andu mararia mira kuri andu maranyua njohi ugakora ni ra contribute to sperm quality gukorwo iri thi koguo tiati sperm yako iri produced ni irakorwo iri produced but ndiraruta wira uria wagirire ndirahota guform mwana. Exactly. Na kuri mirimu ingi ta prostate cancer ni one of the causes girehe infertility kana infection UTIs okora mundu ena sexually transmitted infection kana mirimu iria ikoraga mundu kuria njira-ini yake ya uciari okora ni ra affect the sperms na with time okora mundu ucio ni arahota gukorwo agithie maundu-ini mao ma kihiko no ndarahota gukorwo akigia mwana tondu sperm quality yake ni rakorwo ri low. Yes. Right, ndagitari no ahutie horo wigi cancer ya muthiri hihi tarenge ukihutia uhoro ucio ngwiciria no ni njire mwena akora igicungeria muthiri kwa atekwa kugia mwana. Yes. Hii cancer ni revwo ni kile nacungeria niki. Okay. Prostate kana muthiori ni gland ikoragwo thini wa kiga kia mundu kia uciari reproductive system ne ikoragwo iri responsible kuruta kindu gitagwo seminal fluid kana maundu macio ma semen no ne kinyaga age past 50 wakora that gland ni irakorwo ikiimba kugia na kawimbo na ni ifataraga igakorwo ikirelax every time irakorwo ikineneha ni koragwo ifatara gukorwo ikireduce tondu ni hingaga njira iyo ya uciari
na maita maingĩ nĩ koragwo ĩrĩ infection na ĩngĩ proceed gũkorwo ĩrĩ cancer nĩ kũmaanisha ona ũngĩkorwo ũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo erectile dysfunction nĩ hinya kũmĩcokia kana ũgakora mũndũ ũcio nĩ arageria kũruta the seminal fluid but it is not enough and it is not of quality. Thank you, ndagĩtarĩ. Hihi rĩngĩ mũthuri na athuri aingĩ mũno makĩria no matikoragwo makĩyaria. Hihi rĩngĩ mũthuri ũyũ thĩinĩ wa nyũmba kana thĩinĩ wa kĩhiko gĩake hihi no akorwo agĩta ũkobe arĩ na thĩna ũyũ wa korwo ndangĩhota rĩngĩ kũgĩa mwana nĩ ekũmenya atĩa na abatiĩ gwĩka. Okay, prostate nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ prostate cancer kana prostatitis ũrĩa tũmĩtaga inflammation ya the prostate glands nĩ one of the most clinical symptom yake nĩ pain. Koguo ũkoraga mũndũ nĩ araremwo nĩ gũthiĩ kahinda kanini, wakora mũthuri abatare gũkorwo agĩthuguma mathugumo make magathiĩ almost 1 meter ahead na ũgakora maita maingĩ mathugumagĩra haha iratũ-inĩ. Koguo ũgakora nĩ hingĩte njĩra ĩyo ya kĩndũ gĩtagwo urethra ĩgakorwo ndĩrahota gũkĩria mathugumo. Koguo the first clinical sign nĩ ũkorwo ũkĩigua nĩ ũraigua ruo kana ũkaigua nĩ ta ũrahĩa. That is the first clinical sign. Alafu no ũigue ruo around the waist njohero-inĩ ũgakorwo nĩ ũraigua ruo. Koguo that is another clinical manifestation ya prostate. Koguo these people should go for checkups. Ona akorwo uri muthuri na nĩ ũraigua wĩna igo nĩ wega ũgathiĩ check up tondũ yakinya maũndũ-inĩ ma prostate cancer kwambia kũmĩka treatment ĩkoragwo ĩrĩ very difficult tondũ no nginya ũthiĩ surgery kana wambie kũheo ndawa ingĩ cia chemotherapy no ũgakorwo ĩgakorwo ĩrĩ a bit more expensive. Yeah. Ndagĩtarĩ tũngĩ tũgĩtigana na ũhoro wĩgiĩ cancer ya mũthiũri tũgĩcoka haha thutha harĩa tuma ũhoro wĩgiĩ mũthiũri gũkorwo ndarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana. Mũthiũri ũyũ nĩ athiũrĩrĩ na nĩ ahota maũndũ make mothe ona thengia wako wake nĩ ahota harĩ no hakorwo hena thĩna ũngĩ enaguo na akorwo wende kũhota kũgĩa mwana. Exactly. So kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akakorwo ena ũhoti wake wa gũthiĩ gĩtanda-inĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkoragwo na boost ya energy kana ugakorwo wina circulation yaku ni njega, ugakora ngoro ni irahota gupump thakame kuri the erectile tissue kana tondu thiini wa njira itu ya uciari ta thuri ni hakoragwo na tissue itagwo cavernosa thiini wa penis na ni ikoragwo na a lot of veins, a lot of arteries, koguo ni ikoragwo iri filled na thakame, koguo kindu kirabatarikana no circulation, koguo no produce sperms, no produce a lot of semen, but cikorwo citiri nakuo na quality. So the determining factor ya ukorwo ni urahota kugia mwana ti the amount of time urakorwo igitanda iguru kana ti amount of times murakorwo mwina mutumia waku, no the level of quality ya the sperms. Kuri mundu utangihota gukorwo ena giko kiria gitirako kirigia kumukenia no ena sperms quality, definitely ucio mundu no akorwo kigia ginya twins. No we ungikorwo no ukorwo ni urahota maundu mothe magitanda no quality yaku ya sperm iri thi kana testosterone levels ciethe ni ugukora wina thina ucio wa kugia mwana. Yes. Hihi mundu uyu kana hinya wake wa ndurumi uyu ndigwiciria ni hinya kwota gukorana na maitho, hihi tarĩngĩ abatie gwĩka atĩa nĩguo bara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ cikorwo kuga niwe tiwe niwe ũtarĩ niwe kindu andũ aingĩ morĩire ni kindu gĩtagwo check up. Andũ aingĩ matithiaga kuona urologist, andũ aingĩ matithiaga kuona gynecologist, andũ aingĩ matiendaga gũthiĩ thibitarĩ kuona medical officers mamenye kana thĩna wĩnaũ. Ona andũ aingĩ matikoragwo makĩenda gũthiĩ check up tondũ ũyũ nĩ arenda kũigĩrĩra ũyũ, niĩ nĩ ngoretwo ngĩka maũndũ makwa, nĩ ngoretwo ngĩka majukumu makwa, no we ndũrĩ ũragĩa mwana. Na torĩa tugire this thing ti ũndũ wa mũndũ ũmwe, it can be mutual. No ĩkorwo nĩ ũyũ ũtarĩ na ũrĩ thata kana ũyũ nĩwe thata, kana ũgakora quality ũyũ nĩyo ĩrĩ thĩ, quality ya over ũyũ nĩyo ĩrĩ igũrũ, ũgakora nĩ tũrabatara, there is a need ya gũthiaga check ups as a couple. Toguthiaga check up mundu umwe ni aramenya we thina wake uriku no arenda kuigirira uri ungi, mutubataire guthiaga check ups as a couple. Yes. Daktari, hihi kuri uhoro wigie thata permanent ati ndangihota kugia mwana tene na tene kana kuri hindi heguka ati we ni gukorwo akirigitika ni kunywa supplement na hota gukorwo akigia mwana? Okay, complications cia gukorwo uri infertile, infertility no ikorwo iri permanent.
korwo nĩ kinyĩte a certain level mũndũ ndangĩkorwo agĩproduce over kana nĩ ekirwo over ĩgĩkorwo ĩgĩthũka the ovum kana the ovary gĩcigakorwo ciĩna thĩna kana mũndũ ũyũ sperms ciake completely genetically citingĩhota kũruta wĩra no kũrĩ ingĩ cikoragwo due to hormones na lifestyle icio nĩcio cingĩhota gũkorwo cigĩthondekwo na gũkorwo makĩheo solution for those arĩa marĩ permanent maheagwo solutions ingĩ ta adoption ni maheagwo solution ya ku-adopt mwana kana in vitro fertilization ĩrĩa no moe sperm na moe ova ma increase quality na mahote gũkorwo magĩthondeka mwana thĩinĩ wa test tube koguo solutions ciĩkuo as long as you go for check up angĩkorwo ndũrathiĩ check up ndũngĩmenya solution rĩngĩ nĩtwarĩrĩrie rĩngĩ ũyũ ndarĩ infertile permanent mũndũ rĩngĩ nĩ macera 50 na maka gũkũ kwa Zukun Times mũvere na mũtumia nĩ mũkũmateithia atĩa the moment moka haha na maybe matiramenya who is fertile definitely nĩ tũgũthima haha wega wa macini nĩ yonanagia hormone levels turore testosterone level yake hana atia ya mũthuri turore estrogen na progesterone ya mũtumia igana atia nigetha tukamenya atĩrĩrĩ no ũngĩkorwo wĩna gathĩna if there is no possible solution no nginya rĩu tukama forward to a urologist kana gynecologist nigetha mahote gwĩkwo further check up ĩrĩa no nginya mathiĩ lab sperm yao ikorwo extractwo over ikorwo extractwo nigetha with time no maheo either medication no kore mundu uwe muno infertile muthuri no oke guku gwitũ ni akuheo dawa ya ku boost testosterone ya ku boost vitamin D na ku boost vitamin C vitamin A tondu icio nicio cikoragwo cie involved na guthondeka the sperm quality if nikio nguga atĩ ni kuri arume mokiraga kiroko 5 kana 4 makauma magathiĩ wĩra na magacoka hwainĩ utuku koguo gũtirĩ hĩndĩ makoragwo na contact na riũa na riũa nĩ the best booster ya vitamin D vitamin D nĩ one of the biggest quality ya sperm koguo wakora testosterone boost igakorwo ĩrĩ a bit low nona koguo nĩ tũrabatara gũcenjia lifestyle nĩ tũrabatara arĩa the smokers tondũ nicotine nĩ affectaga the sperm quality things like miraa and cat nici gũithagia testosterone tondu maita maingĩ ũgũkora ndũrĩ na enough sleep is very good for testosterone boost koguo ũgakora maita maingĩ testosterone nĩ ĩrakorwo ĩrĩ thĩ na nĩ tũrabatara gũkorwo tukimenya which way forward which can the dawa akoheo cia testosterone ku boost kana dawa ya vitamin C through this machine ukomenya ni vitamin C riko ciraonekana ciina deficiency nigetha tukahota kumo supplement yes alright hitarĩngĩ horo wĩgie infertility nĩ ũkario nĩ mwamuteithia na dawa cia ku boost testosterone hitarĩngĩ ũkorwo rũko ihinda rĩigana atĩa nĩguo tarĩngĩ akorwo ena ũhoti akũgĩa mwana tarĩngĩ kũringana na wendi wake okay after heo dawa ya testosterone kana wamuhe dawa ya ku boost testosterone kana wamuhe dawa ya ku prevent erectile dysfunction kana go boost circulation ni heanaga around 1 month after kuhuthira this medicine kana this supplement nigetha ukaje kuona viable results irio ngiuga atĩ this is a tangible result ikwenda at least 1 month plus ukorwo warĩkia dose ya mbere kumenya na hau no ukorwo ukimenya atĩrĩrĩ if this medicine is really working or it is not working yes ndagĩtarĩ ndikĩrĩ wonu waku nĩ ũrĩkũ nĩtũrete andũ aingĩ mũno makĩria especially athuri ũkona mũndũ he kĩndũ ekũhũthĩra nĩguo tarĩngĩ gũgũtũma we akorwo active mũno makĩria tarĩngĩ no tũtarĩrie ũgwati wa indo iria cikoretwo cikĩhũthĩrwo mataũni-inĩ maitũ okay the biggest medicine town ĩtagwo Viagra nĩ athuri aingĩ marenda ndiũĩ nĩ hakinyire atumia marathi maka confront athuri makamera ndũrabatara go perform at this time na scientifically mũndũrũme abataire gũkorwo agĩkinyia 5 to 7 minutes koguo around that time ndiũĩ atumia marenda gũkinyio mathaa maigana around 30 minutes 40 minutes koguo nĩ marahe arũme pressure na makamahe kĩndũ gĩtagwo psychological trauma ugakora mũthuri acoka mũciĩ no arĩrwo nĩ mũtumia we ndũreka so the dangers Viagra ni dawa ya hypertension it was used for hypertension even in the earlier days Viagra ni dawa ya kwambatia pressure kuri mũndũ wĩna low
blood pressure kana hypertension. So the moment andu mahuthira hypertension dawa ya hypertension na pressure yaku tuge i sawa na circulation yaku i sawa, the moment wahuthira dawa ya hypertension ukoraga ri waruga nginya hypertension na most likely nego spike na it can lead to death. Nikio ngikora athuri aingi aria mahuthagira na makoma mari akuru wakora activity ya ngoro yake iri thi, koguo wakora most of the time if you use Viagra akoraga no, it can lead to death, it can be very fatal. Koguo it is very dangerous. Andu aria mahuthira enhancers ndirona thiko ici online dawa ciku mithemba yothe, urenda kureherwa anga ya kuongerera libido, anga ya kuongerera kiga giaku, it is not necessary as long as ni uwe uri ungi satisfy mutumia waku, as long as ni mwaritie nake na ugakorwo ukimenya haria ungimunyita kana haria ungikorwo ukimukeneria naho. No andu aingi matirenda kumenya ugu, marenda guthie mathaa maingi na mathaa maingi macio tukona mutumia waku ndara enjoy. Koguo they are very dangerous, it can lead to death. No irehe gikuo giaku, twambie kugaga wakuire ni undu wa maundu maku magitani na tikindu reasonable. Ndagĩtarĩ nĩ tuonete rĩngĩ thĩna ũyũ ugo watarĩria kuguo ũrĩ kuo. Nĩ tuona athuri aingĩ mũno nĩ makorwo makĩire thĩna ũyũ. Hihi rĩngĩ ũngĩarĩria mũthuri ũyũ atĩa, especially rĩngĩ mũthuri ũyũ ũragerera thĩna ũyũ akirĩte kana araũrũa arĩ waika? Kĩndũ kĩa mbere, athuri nĩ njũĩ ni aingĩ matendete kwaria na matendete kuheana mathĩna mao, but kĩrĩa ingĩhe mũndũ kana rĩciria yakwa kana my advice ni gukorwo ngikwira etha ona wakorwo ni murata waku wa hakuhi kana a family member, either brother, an uncle kana mundu ya hakuhi kana a cousin uria ungitrust na information yaku, nigetha at least maundu maya ta make muci mako matirakurituhira, tondu makurituhira umenye kindu gitagwo libido kana iria itagwo sexual drive ni iguthie thini undu wa kindu gitagwo stress. Koguo no ukorwo urahurana na thina ni undu wa stress. Koguo kindu kia mbere ni tumenye kindu gitagwo stress management skills. Iyo ni both atumia na athuri, tondu mutumia akorwo na stress management skills njega ni akota ku impact ginya muthuri. Kindu gia keri ni tuthie for checkups, tuhakikishe turathie for checkups. The moment wona dura perform uria we expect to perform, go seek a doctor. Reke akwire thina waku ni uyu no ngesolve uno. Kindu gia gatatu, make sure you talk, make sure you speak out. Geria kwaria na your partner, mueleze ni ndina thina no na niki kiratuma ndika perform no, nigetha muelewana atiriri at least gutigukorwo na area argument. Mungihota kuelewana nginya checkups murithiaga hamwe, ugakora tondu rimwe nginya thina uyu wa ihiko uroka ni undu wa nginya andu gukorwo magithie nja wa kihiko, ugakora andu mundu ni athire agia STI na kuja yoka ya reduce testosterone yake kana yarehe infection haria akorwo wina thina wa infertility. Ugakora thina uyu ni urahurana muno na maundu mao make mucie, na ugakora stress ni ciraihura mucie ucio, mara ni maimanire, mara ni maruire, and that will not be a legible ground ya kugia mwana. Hihi ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ na mbere, hihi mũrimũ ũyũ wa mũndũ infertility ni ũrakorwo kimana kĩmuciĩ kana genetic? Yes. Infertility risk factor yake imwe ni genetic, but it is not common genetically. No ni one of the risk factors. Koguo ni ufatire gukoo nikio njugire wega atiriri, history ya family ni njega, ugakorwo ukimenyaga kuri urathi kuhikania kana kuri urathi kuhika kuhanaga atia kana kuhanaga uguo, nigetha mutiganoke kurua thutha-ini mutamenyete kana maybe tukone thina wa gukoo ni wa family kana ukorwo ni thina wa genetic, no inyi murarwira tondu ni thina wa kuria kana maundu ma exercise, but it could be historical ama family. Right. Ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ infertility ni hokana ũhoro wĩgiĩ nutrition na mĩrĩre tũrĩ nayo? Very essential. Because story njugire atiriri, hari arumeri kindu gitagwo vitamin D, kindu gitagwo vitamin A iria tukoraga thiini wa carrots and all that, kindu gitagwo vitamin C ikoragwo thiini wa oranges, lemons and all that, and supplementation yacio, kindu gitagwo zinc, kindu gitagwo magnesium. Icio ciothe ni virutubishi kana madini iria ikoragwo increase quality ya sperms. Todo muno sperm ni ikoragwo iri affected, the ovary produce agwe rimwe no sperm produce ciri nyingi, koguo degree ya quality ya sperm no ikorwo iri ya sperm uko iri njuru iko iri nyingi ukira ya ovum. Koguo
kiria turaria muno ukahakikisha ni ureria enough vitamins. Ni uraria mboga kwa wingi, indo ta spinach cina a lot of vitamin E. Kindu ta machungwa wako ndo hakikisha ni uraria no ka reduce sugar intake, because auto rejugire sugar intake ne koragwo iri njuru muno tondu ni rehaga thina wa liver, na liver ni ira fatara ku distribute dawa nginya kuri kiga giaku wakora ndiraruta wira. So basically nutrition and exercise na lifestyle change gucenjia kiria uraria, kako ni huthagira thigara otige kana wako ni nyuaga njohi uko gipunguza tondu ni kona a very big effect thini wa maundu-ini maku ma kihiko na maundu ma kugia mwana. Alright, begi mo daktari ndo mahinda daktari ndo mundu atwira hwaini wa umuthi anende kwa aigucerera kana uko agicera thini wa bifitari no hitire gino ndio mwerethere kuri ari na muno makirio kihimizia thuri matikayurage undu wa kwa kugia mwana. Niguo mwiroreri wakwa ni daktari Peter ndirako invite kana ndirako kwirochere guku gwitu kundu witagwo Zukun Times, handu hetagwo Anshi Plaza Kimathi Street haria hakuhi na Jamia Mall. Woka hau kando ya bazaar na ugiuka gorofa ya gatano ni ugutukora, na wako wina kiurio giothe no uke kiurio giothe about check up kana about supplements no uke nigetha tuko tugiteithania tondu ni njui ni andu ingi marasa file silence na direnda tuko tukiuga twi madagitari thini wa bururi no kwina thina kana crisis irathi na mbere, koguo it is very good ungicera. You are very welcome ukaurirerie dagitari na ukaurie supplements and ni njui ni ukurathimwo. Asante. Kwaga mwana tiguo thina wa muturire, indi kwina kihonia mundu agitikira kwiyaria ona gucerera marigitari aria mangirigita thina ucio. Yuma tabarira ya mirimo no rigiti thini wa bifitari wa Zukun Times. Nie njitagwo Maureen Wanjiru.